Laban Maina Njogu akinyirio mbere ya mũcirithania Margaret Wachira igoti-inĩ rĩa Murang'a. Ang'etheirwo nĩ thitango cia kũnyita kĩa hinya kairĩtu ka mĩaka 13 karĩa karahingĩrĩtwo thero cia ceceni ĩrĩa arutagĩra wĩra. Obithaa Maina nĩwe warĩ wĩra ũtukũ wa tarĩki 30 mweri wa 9 rĩrĩa ngero ĩno ĩratuĩka yatabanirio. Simtetee askari, lakini tunachunguza, tumepatia DCIO ambaye anaendesha hii case kuangalia kama ukweli iko wapi. Waganu ũcio wakinyĩrire mũingĩ thutha wa mũndũ ũmwe kwanĩka page-inĩ yake ya rũrenda rwa Facebook. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa yandĩkirwo rũrenda-inĩ rũu rwa ũkinyanĩria, mũira augĩte atĩ obithaa ũcio nĩ ethambire thutha wa kũnyamaria kairĩtu kau na agĩcoka agĩte mũbira ũrĩa ahũthĩrire ngero-inĩ ĩyo. Na hii maneno ilitokea Jumamosi usiku na msichana ameoka, tumepatia maji sawa, seli yetu tumetengeneza iko vizuri, iko na kila kitu. Alioka Jumamosi, akaoka Jumapili, akaoka Jumatatu. So kesi tunachunguza. Kairĩtu kau gathomaga kĩrathi gĩa kanana cukuru-inĩ wa mũthingi wa St Mary's o kũu kaunti ya Murang'a. Kahingĩrĩtwo thero ĩyo thutha wa kũnyitwo gagĩkũĩrwo nĩ kaiyĩte nguo cia kwĩhumba kuma nyũmba ĩrĩ hakuhĩ na University ya Murang'a. Karibu na Murang'a University, kwa msichana alikuwa anaishi na nyumba amerent. Akatembelea hiyo msichana, wakaongea. On the process akaiba hiyo msichana nguo zake. Msichana akakuja akamshtaki, ila huyu msichana huyu ako na chini ya miaka 17 na tukamshika yeye. Kairĩtu gaka kahingĩrĩtwo njera-inĩ ya ciana ya Murang'a nginya tarĩki 19 mweri-inĩ ũyũ rĩrĩa cira ũrĩa ũkang'etheire ũkagwetwo. Mathaa-inĩ ma mũthenya kuma na kĩrĩro kĩnene kuma kũrĩ mũingĩ oro hamwe na atongoria makĩũria mũthigari ũcio anyitwo na ahingũrĩrwo thitango. Nĩ gĩko kĩũru mũno kĩu kĩrĩa kũrerĩkana nĩ kĩrekĩkire, na angĩkorwo nĩ ũndũ ũcio nĩ ma mũthigari ũcio okorwo anyitĩtwo. Kairĩtu kau wa mbere ona kũigwo cero icio nĩ mahĩtia kũringana na watho wa ciana ugĩte ciana itikaigagwo thĩinĩ wa cero cia andũ agima. Ihoya rĩa Njogu rĩa kũũria arekio na mbũndi nĩ rĩteanĩirio nĩ igoti thutha wa mwena wa thitango kuga atĩ ũthuthuria wa cira ũcio ndũrĩkĩte kũnganio na atĩ kũrĩ na ũhotekeku wake kũingĩrĩra ũthuthuria ũcio amue nĩ mũthigari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.